Thutha wa nditimurano ya miario gatagati ka Ngavana Mwangi Wairia na Seneta Kembi Gitura kamiti-ini ya mathabu mbunge-ini, Ngavana Wairia riu niakiririe kumenereria seneta ucio. Ngavana Wairia anyururitie miario ya seneta ucio kuuga ati muturire wake uri hatika-ini thutha wa nditimurano iyo. Aikoro maundu macio mothe tondu ni mundu muthomu agirirwo ndebe nyingi muno na ni areka maundu macio mothe ucio ni kuuga au ni aitanu. Seneta Gitura augire muturire wake uri hatika-ini ndagika nini tu thutha wa nditimurano iyo mbunge-ini ya Senate na iria acungiririe giikaro kiu gutirio. Ngavana Mwangi Wairia na andu ake aria megukite nao aria twitana githungu goons ndiria makiuma ni mehitire na moiga ati wona Kembi wa Gitura aingira kaunti-ini ya Murang'a rucio ona kana muthenya ungi oro wothe ni gwakorwo na witiki wa thakame na ndakoima kuge muoyo no aikome kuga ati ni mekunjuraga kana no mandihie kana uko na witiki wa thakame hi magiciari ni mekunjikira guoya ni gathie kwari uhoro wa maundu maria me kaunti ya Murang'a ingenda kumera mariganirwo ko ibida rioka kunjira Ngavana ndireciria kamurandi gaka no gateithia andu a Murang'a na akoniekite auge Kembi uria kaga no kwandika marua moru magutuhura macio ni oyi muno. Hindi ya giikaro kiu Ngavana Wairia atetirie Seneta Gitura gutindikiriria we gwitwo maita maingi mbere ya kamiti iyo iria tongoragio ni Senator Professor Nyung'o. Nditimurano iyo yakiririe iguru ria kiuria kiigie mugunda uria wagurirwo ni thirikari ya kaunti ya Murang'a mwena wa Kino Kabati. Thonire iroka ni ati mugunda ucio wa mbere Kembi areririe andu mugunda ucio wi makuyu na kuria thiini ucio ni senator ahenia andu na mugunda ucio wi barabara-ini ya super highway ahithite karatathi na hau rungu arakaruta ariu karatathi gaka ri nika value ya mugunda ucio iria yekirwo ni assembly ya Murang'a na magiturehere iratathi riri ria kuga mugunda ucio wa na raithi gukira uria wagurirwo hau ndiramenya ni ahenania ndirarugama ndirauga riu guku athuri ni mahenirio aruta iratathi riu ndirauga iratathi ni maheni na ni murahenio na ni akumucemanio uguthi uguo ri ni ndi Ngavana wa Murang'a ri ni ndarega. Ona ajumbe amwe kaunti-ini ya Murang'a nimanyururitie maratathi maria Seneta Gitura araneanire mbere ya kamiti iyo iguru ria mugunda ucio makiuga ati maratathi macio ni ma magendo. Uhoro ucio no korwo wari ho hindi ya twari na issue ya impeachment uhoro ucio twendete guthererio kana due process ni yarumirirwo hari kugura mugunda ucio na the same Senate niyo yatwirire na ikianirira na ikiuga ati kuringana na findings ciayo niona ati the due process ni yarumirirwo na ithuĩ ta mbunge ya Murang'a tũrakanĩte akenu ni undu wa gwĩkĩrwo ciugo kana gaitu tondu document iyo ndaimĩte thĩinĩ wa assembly ya Murang'a. Ni wega tumenye who is this professional wathire gwĩka evaluation mugunda wa thirikari atari mutume ni mundu. Ngavana Wairia akoretwo agĩtetia Seneta Kembi akiuga ati no ũteti arakungia ndereti-inĩ iyo. Ngiribotera Inooro TV ritũreko na macharia wa Gachuru.